Gĩtongoragio nĩ Raila Amolo Odinga. Akĩaria arĩ mwena wa Gĩthũrai gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na kũrĩa ambĩkĩtie icera rĩake rĩa ndukũ 5, President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ anyitĩtie mũthiori na ndegwĩtĩkĩra mĩrũrũngano yake kana mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo. Ruto arĩtie ũũ rĩrĩa ambĩkĩtie icera rĩa ndukũ 5 na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, ndeumo yake ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgĩtanywo kũrĩkĩrio kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ruto nĩ ahumagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩri arĩ hamwe na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Anthony Kimani Ichung'wa, mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua, gwata atongoria angĩ kĩhĩri, na kũrĩa atanyĩtwo gũkorwo akĩrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Tumewaambia ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena, haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Na hawa watu nitawakalia ngumu. Ah, bana, bana. Kenya itakuwa ni nchi ya sheria. Wale watu ambao walikuwa wanatuletea fujo, mimi nimewaambia, na mimi nataka tukubaliane na Wakenya wote, hakuna mtu awe mrefu mfupi wa chama hiyo ama wa chama ile ataendesha mambo ya vita katika taifa letu la Kenya, mambo ya kupiganisha vijana wetu, ati viongozi wanatoa pesa ati kulipa vijana wachukue mawe wapigane, wapige polisi, waharibu mali, waharibu mali ya umma, waharibu biashara ya watu. Hiyo haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya, na nimewaambia wale watu wa upinzani, that will not happen again in the Republic of Kenya. Watu wa Githurai, ama mnataka watu watuharibie biashara? Ah, bana, hiyo tumekataa na wafanya ile wanataka, lakini mambo ya vita hapana, kwa sababu unajua wale wengine ambao wale watu wa stori mingi ati wanatuambia kupunguza gharama ya unga, ati lazima uvae sufuria kwa kichwa, ati na ufanye maandamano. Mimi nauliza nyinyi watu wa Githurai, hata kwa dawa ama kwa uganga ama kwa uchawi, ukivaa sufuria kwa kichwa, bei ya unga itabadilika? Njĩra ya kũigĩrĩra thaburia mũtwe ndĩgũtũma ngarama ya mũtũrĩre ũkorwo ũkĩgwa, ti ciugo ciakwa, nĩ cia President William Ruto. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ